Mathenya maingĩ ma icigo iria mĩtĩ ĩtemetwo magĩtuĩka kĩonereria gĩa gĩkĩro gĩa ũthũkangia wa mĩtitũ, no mũtitũ-inĩ wa Aberdare gũkĩgĩa na ũtiganuro hanini. Nao tatu makĩrĩko na atemi a mĩtĩ ĩno gũkinya mũtitũ-inĩ wa Kavaru, tũrakora arũme magĩthiĩ na mbere na ũtemi ũyũ thutha ũrĩa marabokera mĩtĩ ĩyo thĩinĩ wa rori na gũthiĩ kũmĩendia mĩena ĩtiganĩte. Njĩra-inĩ tũracemania na marori makiuma mũtitũ-inĩ ũyũ mabokeirwo mĩtĩ, gĩko kĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ Emilio Mugo na mũmbunge wa Kieni Kanini Kega maratetera na kuga ti mũgarũ na watho. They are not cutting or logging any indigenous trees, but they are cutting or logging the exotic trees which were planted 25, 30 years ago. Indeed, what was being harvested in Kavaru, because that's the one that has been in the social media for quite a time, is Pinus radiata. And for those who know, we stopped planting Pinus radiata in this country in 1972. Icigo iria ciatemwo mĩtĩ ikĩheo aikari kũrĩma nĩguo macoke mahande mĩtĩ rĩngĩ, makĩheo mbegũ iria mabatiĩ kũhanda, no kũringana na ataaramu marĩa maturigicĩirie mĩtĩ ĩyo ona yahandwo ũmũthĩ nĩ kuoya ihinda inene gũcokia riri ũrĩa ũrahukio ũmũthĩ. We are cutting down trees that are 40-50 years old. We are reducing our capacity to continuously absorb the carbon that is on the atmosphere. We should now put our catchments and take seriousness in protect them and avoiding human activities. Rũĩ rwa Riki rũrĩa rũheaga maĩ mũciĩ wa Nanyuki rũrikĩonereria kĩa maciaro ma ũtemi wa mĩtĩ ĩno. Gũkinya mũtitũ-inĩ wa Aberdare mwena wa Teto, ũtemi wa mĩtĩ no ũrathiĩ na mbere o ta mũtugo. Na haha tukehitha tutikonekane nĩguo tũhote kuoya mbica ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkinya mwena wa Uthaya rwĩmbo no ta rũrũ, na haha tũracemania na ngari ciumĩte mũtitũ-inĩ ũyũ ikuĩte mĩtĩ. Gũthũkia kwa ũhoro nĩ atĩ atemi a mĩtĩ ĩno maratema nginya mĩtĩ ya kĩmerera, ũtemi ũcio ũkĩhanĩka irĩma igũrũ na mĩtĩ ĩyo gũcoka kũgaragario nginya gũkũ cianda-inĩ, macũngĩrĩrio arĩ rũĩ rwa Gura gũthiĩ na mbere na kũhwa wate ona kuruingira ti uhoro munene. Mvua kitambo ilikuwa inanyesha mvua mpaka hata nyinyi mnaogopa hiyo mvua. Lakini sasa mvua hata imepungua, inafikanga pale mpaka sasa hii wiki hii hata kujua sasa Januari mvua ilikuwa inanyesha mpaka Januari. Sasa hata mvua mpaka hiyo Januari upatangi. Kama ni ile mwezi wa 4 ilikuwa unakuta mvua ya mwezi wa 4, sasa hata hiyo mwezi 4 sasa nyingine inafikanga inanyesha kama mvua kadogo inapoa kabisa. Kurerikana arĩa makoretwo magĩtwarithia thũgũrĩ ĩno na mbere nĩ Itang'a hamwe na atongoria nene kuma kaunti ya Nyeri na mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Igũtha rĩngĩ arĩ rũĩ rwa Ewasonyiro rũrĩa rũrĩ kaunti-inĩ ya Samburu na rũrĩa rũheaga maĩ makĩria ma andũ milioni 3 kuma kaunti ya 6, maĩ makĩambĩrĩria kũhwa, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie rũhonge rwa ũthaitĩri wa nyamũ rũnyanjara-inĩ rwa Samburu kwenja marima nĩguo nyamũ iria irĩ kuo cione maĩ ma kũnyua. Wanyama porini wanaumia sana huko. Juu the little water ambayo unaona hapa hivi ni maji ambayo imetoka Buffalo Springs, and that's natural. Kitu ambayo ndio saizi inasaidia hata sisi na kusaidia Wasamburu wengine ambao ifikuwa na maji. But is there any someone who can help? There's a lot of people, pastoral communities especially, who are depending on Ewaso River, and now they are in big troubles because there is no water. Or those people known as NEMA wakuja wafanye kitu kwa sababu this river is dying. Every day over 50 lorries, sometimes 100 lorries are taken from me. Where are we ending? NEMA needs to be stopped if they are not going to perform their duties well. Kuma mũrũĩrĩri wa marĩa maturigicĩirie Professor Wangari wa Maathai gũkua ũtemi wa mĩtitũ-inĩ ĩrĩa nĩyo kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ akoretwo arĩ ũndũ wa mũtugo. Aingĩ makiuga kĩhonia no watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio ũtemi wa mĩtĩ ihumo-inĩ cia maĩ ũkorwo gĩteanĩrio nĩ amũcenjia wa rĩera ndũtĩa watho wa ũtemi wa mĩtĩ. Kĩũria rĩ nũ ũrathikĩrĩria mateta maya na nĩgetha marutithie wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.